Ore game we already in dake konjita ugeni koko theini waki kui start TV kure toke kiugaga nekuo kwa jata yaruri na toke dhena abereri niate Kezia wa Kariuki ulea kwa kahidagaka akiri kore foruri ni wa Dubai makiri na kairi tuga kikarega kiukeneta olfa negetigete Mashabiki ake na dumereri very emotional na at the same time dumereri yage keno na dumereri ya muihoko kore mudo wode age koro akigere a hard time motori reine mudo uwe to Kezia wa Kariuki re akikore to akiadikete hare pejine yake ya Facebook akaikiuga otao. Thank you God for allowing me to be a testimony to many. Onyonetie thie na ugashoka ukadeithia nema ni kuoya na gore ingi. Kugore, yone ndumiriri ya Kezia wa Kariuki, harĩa agĩkiugĩte atĩ ona thengia wake gwĩkorwo akĩgereire mathĩna maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, finally nĩ agĩkoretwo akĩonete gĩkeno na agaikorwo akĩoywo rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kezia wa Kariuki ngũririkanie o rĩngĩ atĩ ona akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai, to celebration ya birthday yake akĩrĩ nayo kũrĩa, kuona atĩ no agĩthiĩte na mbere na agaikorwo akĩruta wĩra wa gwĩkorwo akĩadvertise kambuni ya Raha Premium kana gabagara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai. Kuma gũkũ kwa Kikwista TV tũgakĩwish Kezia wa Kariuki all the best o rĩrĩ akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai nginya kahinda kangĩ-rĩ, reke tuonane.